Kuringana na watho wa ithurano gicunjĩ kĩa 43 gacunjĩ ka 5, abithaa o wothe wa thirikari ũranyotera gĩturwa kĩa ũteti gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte abatie gũtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya mũthĩ wa gĩthurano. No watho ũyũ ndũhũthĩkaga harĩ president, mũnini wake, prime minister, mũmbunge, governor, mũnini wake na ona kana ma MCA arĩa marĩ iturwa-inĩ. Kuringana na commission ya ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC, maabithaa acio a thirikari magĩrĩire kũrĩa mũcara wao wa mũico mweri-inĩ ũyũ tondũ mabatie gũtiga wĩra tarĩki 9 mweri ũkĩte wa kerĩ. As per the provisions of the Elections Act 2011, public officers who are interested to contest in the 2022 general elections should vacate office by the 9th of February 2022, which is 6 months to the general election. Magĩigua nĩ makwenda kwĩikia siasa-inĩ ici iroka, mũndũ no ende gĩtĩ kĩa MCA, kĩa MP, kĩa woman rep, kĩa MP kana nginya gĩa senator na gĩa county governor. Tutikũmoha, nĩ moyo ũrĩa meritwo nĩ IEBC atĩ gũgĩkinya mweri 9 February makoro matigĩte wĩra ũrĩa mahetwo nĩgetha kwa point andũ angĩ mangĩtwarithia wĩra na mbere. No ũkinyanĩria wa watho ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo igeca nĩ igoti inene rĩa maũndũ ma wĩra rĩa Nairobi kũhetũkĩra ihoya rĩaikĩtio igoti-inĩ mweri-inĩ wa Dithemba nĩ Julius Wainaina akĩenda watho ũyũ ũrũgamio kwa ihinda, na mũcirithania Monica Mbaru agĩtĩkanĩria na ihoya rĩu, ũndũ ũrĩa wonekete tarĩ ũhotani kũrĩ maabithaa acio marĩ na mĩto ya ũteti. Cira ũyũ ũkĩrarĩrio gũgathikĩrĩrio tarĩki 24 Januari ĩno, thikũ 15 tu mbere ya mũkana wa IEBC. No ti rita rĩa mbere bũrũri ũrekora wagagu-inĩ ta ũyũ, nĩ amu ona mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 mũcirithania Njagi Marete agĩtuithania cira wahandĩtwo nĩ Eric Cheruyot ũrĩa waugaga watho ũcio wĩna mũthutũkanio. Augire mũkana wa gũtiga wĩra nĩ mũgarũ wa watho na ndũbatie kũhũthĩka bũrũri-inĩ wĩna demokrasi ya gĩkĩro gĩa Kenya. No IEBC ĩrauga watho ũcio wa mũcirithania Marete nĩ wateanĩirio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa Nyĩrĩ, na cira wa ihinda rĩrĩ ũgĩthikĩrĩrio, IEBC nĩ ĩgatemania watho wa igoti rĩu rĩa Nyĩrĩ. Arĩa marang'ethanĩra na mũkana ũyũ maugaga wĩna mũthutũkanio tondũ ũrendekithia maabithaa a thirikari matige wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano, rĩrĩ andũ arĩa makoragwo mathurĩtwo gĩthurano-inĩ kĩhetũku maikaraga o iturwa-inĩ ciao kinyagia ndagĩka ya mũthia, rĩrĩ onao makoragwo marĩ o maabithaa a thirikari. Minister Kiheri, anini ama minister hamwe na andĩki akaru. Mimi na dadangu Safina Feko Wasungu tuna azma ya kupigania gavana wa kaunti ya Kwale 2022. Na maabithaa angĩ a thirikari cia kaunti mena matanya ma kũhũranĩra iturwa ngũrani, na wa ica ikuhĩ gũtiga wĩra nĩgetha ahũranĩre gĩturwa nĩ abithaa wa rũhonge rwa gĩthomo wa kaunti ya Nyĩrĩ Simon Wachira. Ndĩrenda kũingĩra politics na ndathiĩ gwetha gĩtĩ gĩa Tetu ta mũmbunge wa Tetu. Nĩ ũndũ nĩ tũrenda andũ a Tetu makeigua atĩ maũndũ mao mena mũndũ ũrĩa ũramarora. Maabithaa ya a thirikari o hamwe na bũrũri metereire na hĩkĩkĩ itua rĩa igoti inene Januari 24 gũteithũrana kĩagago kĩa watho ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.